Mushi munene wa Kenya Nairobi ugarurukite na gutuika mushi munene wa icanjama. Mushi uria wina makiria ya aikari milioni 3.5 guku aria maraikara theinie na nja wa mushi uyu o mundu atekwaga kaundu ka gutariria karia anacamania nako guku na muno aria makoretwo mihango-ini ya gwetha mawira matiganite amwe magiteithika na waria angi magitigwo mathamitie tunua. Thutha wa tafarira ya MURIKA kwamukira makaya kuma kuri muingi iguru rigie kambuni ya Bizarre Travel Agency uria ikoretwo ikiranira gwethera andu mawira nja ya bururi na mwisho kuregana mbeca cia andu na njira ya kuruta visa itakinyanirie ikiro na maheni matarathira. Thafari ito ya gwethana na mwene kambuni ino Elizabeth N. Wanjohi irambiriria twambite gutaririo uria ahana ni umwe wa aria matunyetwo mbeca makirirwo ciana ciao ni cigutwarwo wira nja wa bururi. Mutumia muiro we njio rika ritari ikuru rika inini. Indi mihango ito ya gwethana na mutumia uyu nirambire kurugama thutha wa namba nene ya andu kwiyumiria na kugayana na ithue ng'ano cia uria mahenetio ni maretherwo wira ni mutumia uyu na muthia mbeca ciao cigacoka kurira guku amwe nao magitigira kwaria na ithue ni undu wa itumi itiganite. Salome Bogua na mware wa nyina Esther Wambui Bogua kuma mwena wa Kangemi kaunti-ini ya Kiambu onao ni magwite mutago-ini wa kuhenio ni Elizabeth Wanjohi. Salome ari athie wira mwena wa Dubai indi thafari yake ikigaruruka na kugituika wira uria uronekana wi bururi-ini wa Afghanistan na arega wira ucio kugituika mware wa nyina niwe ugwetherwo wira handu-ini hake. Nilimwambia sitaki kwenda place ingine kama si Dubai. Akaniambia ni sawa. On the same day kanipeleka medical nikafanyiwa na tukirudi kwa ofisi akaanza kuniambia stories za kunipeleka Afghanistan. Fakiuga atiriri handu ha gucokia mbeca na Esther egukui ni organizerwo wira ucio athie wira ucio ni guthie ngiheo wira ningi wa Thailand reception tugieterera maundu visa gutire marwa maratumo thie Thailand tuke relax tugikara ta mieri 3 uguo ngithiaga ofisi kumuria maundu makwa makinyite ku. Aingi andu aria matunyetwo mbeca makoragwo mereirwo mawira ona matathomeire makirirwo kugia na ugi wa mawira macio makinya nja ya bururi. Gireriza hakuna kazi nishaifanya ya massage, heri ya reception naweza kuwa na idea what it is. Akijira we dukamake tulikuwa tunaitishwa certificate ya therapist. Yeah, and she was the one who was supposed to produce these documents. Wafici iria kambuni ino yakoragwo nyumba-ini ya Raksimi farafara-ini ya Biashara Street guku Nairobi turakorire ni athamire hihi niguo kuhingisha aria marikitie gutunywo kana athuthuria ta ithue. Indi tutinanoga gwethana na Elizabeth Wanjohi nginya kuria athamire wafici-ini yake nyumba iria igatagati ka nyumba ya Old Mutual na GMC farafara-ini ya Kimathi guku Nairobi. Haha turi na muhuri wakwa wa mbica no nginya tungirahuthirire wara wa gwitua ni wira turetha mabururi-ini ma Kiarabu na thutha wa kwaraniria na Elizabeth Wanjohi na njira thimu turarikanira haria tugucamania. Mucamanio wa gwetherwo wira nie ndeta muciari na muhuri wakwa wa mbica eta mwana uria ndirethera wira. Turambire gutaririo uria mawira me maingi nja wa bururi mbere ya tutwaritwo wafici-ini yake. Kwa sababu ni nani? Kwa kuna kazi nyingi kama utafanya na wewe makazi yako haijakuwa lote zaidi za kupeleka kama wiki. Ukapoa vile vitu vya kupika hivi. Utaweza. Actually hiyo ndio ya hoteli. Hoteli ni nini? Unaanza masa utapatikana. Ndio wapi somea. Passport na visa
onacio tũratarĩrio ũrĩa arĩ ũhũthũ gũciona wabici-inĩ ĩno yake. Rĩu no ngĩhe mbeca thaa icio ngĩendie passport kwa ici. Ni apply tu passport hai. Ũmũthĩ nĩ Wednesday. By Monday rũciinĩ tũkongane kũrĩa na passport tumeona guoko. Monday ni ajie visa okorwo mbeca ciĩho. Thursday visa ĩja, Saturday tũkũruta. Plus ũguo akahe Jackie passport ya mwana. Ndĩmĩtĩtie na hinya mũno. Aranengerirwo juice. Mũtumia ũcio aratũire nayo passport na nĩyo imire na mwana akĩona nĩ weno no aracokete akamĩha Jackie aratũraga nayo no thutha wa kũmũhũrĩra thimũ mũno na kũmwĩtia rĩ tondũ mbeca icio nĩ ndatwarire nĩ ndamũtarĩire ũguo na moko ngitwendi kwĩ mũthenya njĩrire mwĩrĩ agĩre na mwana ũyũ atũrĩte taũni eragwo nĩ ũgoka mũthenya mũna sijiku na nini ona nĩguo aranjĩra haka njĩra atĩ amenyete taũni hakuhĩ yothe. Ũhoro wĩgiĩ maratathi ma thukuru tũrenda gwĩkĩra mũkonde kana nĩ athondekaga maratathi matakinyanĩirie ikĩro ta ũrĩa tũratarĩirio hau kabere na kũrĩa aratwĩrire ũrabatara o kuga thukuru ĩrĩa ũkwenda ũthondekerwo certificate yaku. No tũteithie masomo. No ndeithie no wende kũrutĩra no nĩ mathiaga gwa thirikari kũrũga mũgũri. Hau nĩ gũteithia. Tondũ gwa thirikari nĩ ũngĩthie na maratathi makũmenyeka. Nĩ system. No niĩ rĩ no ũthikate mũndũ mbeca. Akũhũthĩra mũndũ nĩguo kinya kũrĩa makonekana nĩ mũmĩtĩkĩ. Nĩkona nginya ndaga kũrĩa no mwakogũrũ ũgĩkĩrwo no mwakogũrũ. Ũthuthuria-inĩ witũ nĩ tũrahithũririe certificate cia maheni iria nĩ hamwe na certificate ĩno ya thukuru wa utalii, certificate ĩrĩa ĩtarĩ na rũrenda rwa ũigĩrĩrĩki. Nĩ athondekaga nginya certificate tondũ ona ĩno nĩ gũthondeka athondekeire sister yakwa ya Utalii College of which ndĩrĩ nginya stamp. Ona angĩthi kũria wĩra nayo no anyitwo. Ataprovidea, atakutengenezea anything you want, atatengeneza. Bora tu umlipe. Kamera citũ cia thiri no cirahithũririe ũrĩa andũ matũraga mokaga wabici-inĩ ĩno gwĩtia mbeca ciao na haha makaheo ciĩranĩro citarakinyanĩra. Ndoririe ũrĩa makoragwo nake ngĩkĩrwo nyingire nĩguo ndathire ngĩmũkora. Ndamũkora rĩ ngĩmoria habari zenyu kama kawaida ndajarĩirie. Twaikara thĩ rĩ nĩguo anjũrie habari zenyu ngĩmwĩra mzuri. Ndagĩra mbeca ciakwa. Nĩguo anjĩrire niĩ nwaneire 10,000 ndarĩ mbeca na ndaigua gũthiĩ kũrĩa ngwenda gũthiĩ njũkĩre thiĩ. Tondũ ona akono igoti-inĩ tũmũtware rĩ auge arĩrĩhaga 100 kana 100 rĩ icio nĩ ciarĩrĩhaga. Ndamũkora ngĩmwĩra niĩ kũringana na ũrĩa ndakwĩrĩte mathĩna makwa ndirĩ ũndũ ndĩrenda tondũ mwana wakwa ndanathiĩ nengera 60,000. Anjĩrire we rĩ ndarĩ mbeca no nĩ arĩcokia rĩrĩa arĩona. Tũtinarũgamĩra hau ĩndĩ wabici-inĩ cia wandĩkithia wa kambuni gũkũ bũrũri-inĩ. Kambuni ĩno nĩ nyandĩkithie ĩndĩ ndĩandĩkithĩtio gũtwara andũ mawĩra mabũrũri-inĩ ma Kiarabu. Anaweza shikwa ama aturudishie pesa zetu. Unafaa kuwe utekikia sana juu mtu kaa huyo unajua anakuambia serious akiwa serious. Mpaka unaingia hivi kwa nini kwa kompyuta yake anakuonesha details zako lakini zimeandikwa na Kiarabu. Unajua huwezi elewa Kiarabu. Wabici ĩno ĩna gĩkundi kĩa andũ arĩa manyitanagĩra kũhenia arĩa angĩ kuona ona tũgĩka ũthuthuria witũ no tũronaga andũ aingĩ makĩrehwo gwetherwo wĩra wabici-inĩ ĩno. Twabangire nguo wega agency cia gĩtwĩra tũcemanie taũni nĩguo tũthiĩ. Twahũrire nguo citũ tũgĩpaka wega gũkinyanĩria mũthenya ũcio tũtirathiĩ. Sasa kufika airport tulikuwa na familia yangu tukaomba kwanza hapo nje ya airport na kila kitu nikamwambia nyinyi sasa tuonane. Nikaingia huko ndani sasa check in huko kwa airport. Nikachekiwa kila kitu. Kwenda sasa hapo kwa counter sasa nikaambiwa nitoe kila kitu, nikawape passport, visa na hiyo ticket. Kuwapatia hizo vitu zote wakacheck kwa kompyuta zao wakaniambia hakuna kitu imelipwa, visa ni fake, yani hakuna kitu imelipiwa hata moja.
nĩ ũhũthũ kwĩna andũ aingĩ matanahota gũtũkinyeria makaya mao. Ĩndĩ Akenya nĩ megũbatara gũkorwo na wĩhũge mũnene magĩthiĩ gwetha wĩra nja ya bũrũri. Ũtanaruta mbeca ciaku, amba wĩke ũthuthuria mũkinyanĩru na mũno makĩria kuma rũhonge-inĩ rwa ũruti wĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Nayo thirikari ĩtacũkie ikinya rĩhiũ kũrĩ kambuni ta ici angĩkorwo wĩra wayo nĩ kũgitĩra mũingĩ wa bũrũri. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩno nĩ tabarĩra ya MURIKA na no tũkũmũrĩka makĩria.